Mũtumia ũcio matukũ make mothe ma muoyo wake ekaga mũthuri wake wega, ndamwĩkaga ũru. Mwathani agocwo mũno. We wĩna mũtumia haha mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwĩra ũmenye wĩna kĩndũ kĩa goro tondũ mũtumia waku ndangĩgwĩka ũru. Haleluya! Nĩtũikũrũke hau hanini, ndamwa tũrathiĩ na ihenya na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Aya, tũthome mũhari wa 15. Okagĩra kũrĩ o rũcinĩ tene. Mwathani agocwo. Ta ũrĩa tũkĩrire tene mũthenya wa ũmũthĩ. Akaharĩria andũ ake. Haleluya. Akahagĩra. Eh? Mũtumia ngathokagĩra tene. Akaharĩria andũ ake. Toguo tũkĩrire tene. Ndaharĩrio rũcinĩ. Kana tweharĩria rũcinĩ. Mwathani agocwo mũno. Na twahota gũkinya handũ harĩkũ? Koguo nĩkĩo ngũkwĩra atĩ we wĩna mũtumia ngatha ũgĩte kĩndũ kĩa bata mũno. Nawe mũtumia wĩna mũthuri wĩra waku nĩ kĩ? Nĩ kũmũhang'ĩra, nĩ kũmũharĩrĩria nĩguo.